Turacemania na Francis Njari wa Kagunyi wa ukuru wa miaka 71 no ri uratutariria ati mugumo uyu wa Kihenju ukoretwo haha kwa ihinda iraya no gicoka gikuririra ingi iri na riu ni tatu na moka gucokia ngatho ni makorire muri moigaga ni muri wa mugumo uria wari munene ni warutite thuna maita meri ta migumo eri ingi ona uyu ni warutagirwo magongona matuko-ini ma tene. Magongona ma Mugikuyu mari maingi marutagirwo haha mbere ya mwaka ucio turagweta 1890. Hindi ciothe magongona ni marutagirwo haha ni Mugikuyu. Haha mugumo uyu ri andu aria maikaraga haha moikaine ta athi itura-ini ria Kihenju kana Kamburu. Moyaga uki wetha nyamu cia kuria ucio niguo wari uturo wao. No hihi niki giatumire muti uyu wa mugumo witagwo mugumo wa Kihenju? Kihenju ne ahaicire mugumo uyu wi thutha wakwa iguru na agithondeka kinjira exactly mathaa maria riua ri mwena wa guthwa. O haha tugataririo muthuri ti Kihenju ari mundu hana atia. Mundu wa kuthondeka andu nionekaga we ndangerirwo biu ni ari anomo person. Na kumana na mugumo uyu gwitagwo wa Kihenju ona itura riri ria Kamburu rikiambiriria gwitagwo gwa Kihenju, Martin Thaithi wa Gacece wa ukuru wa miaka 65 agatutariria ati agiciaro akorire itura riri rigitwo o Kihenju. Atukerwo hau niho Ngai aikaraga. Nitwaguoyo hagio tutigakuhiririe ni hakoragwo no magakorwo e muti ungi ugakura thiini wa muti ucio ukaria muti ucio waikurukia miri yayo ukenyitirira no cio ungi ukaga no gathira. Gacece akauga ati ona mwikirire wa thitima haha hakuhi na mugumo uyu wa Kihenju ni wa mwanya. Andu a power matua ni mekugeria waya hau ukiumira njuki gatagatĩ ka mugumo uria mukuru tondu ni 3 ikimahura ona nginya thigari cia na micinga hau kirekia micinga bara ikiura. Na kuona haha mugumo uyu ri hari na kanitha, Gacece akauga ona guceha mugumo ro uguo ti undu mwitikiriku. Muthuri mwene power umwe wahetwo wira atherie arenge honge iria ndaihu nigetha hagie na area njega ya gwitwo matirio wa gwaka kanitha. Na undu uria ukiri wa magegania ni ati power uyu yake ndiarikirie kurenga igituika chain nigetha mamenyeke ni agimari. He nyamu yetagwo ndorothi ihana ta thibu ugoka ugaikia wahota kwagararia mugumo uyu uri ukamenyeka wewe muiganu wa kurua. Na kuona mugumo uyu uri handu magomano-ini ma njira tukerwo ati matuko-ini ma tene ni haigagwo makumbi matatu ma agendi maria maigagwo irio na ciariagwo ni mwihitukiri kana agendi aria mari thabari-ini. Mugumo uyu wa Kihenju ung'ethanire na thukuru uyu wa secondary wa Kamburu uria wirikanaga wakitwo mugunda-ini wa Kihenju. Kihenju nake athikirwo o mugunda-ini uyu. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Kihenju mwena wa Lari kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Wangui wa Muiruri.